Doria ni atiriri nibo taru we nuonaga hihi muthuri waku thiini wa siasa ici wakiona maundu maria arathira no arathira maundu-ini macio muthuri dika no ena mutumia hihi waroraga ukauga uyu ati uyu no tuikare thi na twarie na njire maundu maria ngukora thiini wa siasa ndeta mutumia ni kuri atimia makoretwo utongoria-ini onako ni utongoria ringi tofauti na wa bunge that particular time taru kwari mutumia tutite muno witagwo Jane Kiano uciari o utongoria-ini Wangari wa Maathai wa gwitu tetu na kiari o utongoria na nyamu yo yake ya kuhanda miti na kwari angi Julia Odhiambo my friend na kene ucio ni tuonaga tondu aikoragwo bunge-ini na tukona akiruta wira mwega na agiteo kwao na arateo ni both arume na agateo ni both atumia na akaheo kura na tukona akiruta wira muthenu na bunge aka participate muno makaria wega muno akone Jane Kiano agatongoria atimia othe a Kenya na akaruta wira muthaka muno uria utura wonekete urona riu koguo ri hindi no muthuri arakirugama athuri nio makire ingi that time na ni hoturauga atiriri matuko ni macenjetie hindi yo agwatwikaga arume ni waingi mararugama iti cia bunge ni mahituke ni mahinda kana tigwa andu aitu na tukona riu atumia ingi ni maumirite gukira acio twaiguaga Grace Ogoti Julia Odhiambo na ari angi tukona atumia ingi ni maumirite na ari andu itakwenda tumanyihie tariu ari Sing'ang'a no toi ni arutite wira na ni maniageragia na ni aragia bothi bunge na ni ekiraga hinya na ni njamba kana tigwa andu aitu tugacoka na gwitu Nyeri niho njugire murugi atuire miaka 10 hau na ni mania twana mwana akeria bunge na akanyitira maundu agatuka nginya waziri kana tigwo Wambui ucio rari kuo atuka waziri ni ateithirie Nyeri nikio mamucokirie ringi tondu korwo ndateithitie ndangiracokete no anyita akono Wangari wa Maathai ri no tuge ndateithirie tetu we waihura we na ni ungi tetu Wangari uhandi wa miti na ringi ikirio ni kuga mitito ringi ikirio nja ni mitito gukiuga ndigakitando miti iria riu ringi turona nayo mbura ni kinyihire kana ya cenjia kana tiguo no ungirora nginya CDF yake uria ame manejire na niho turauga nie ndingenda gute athuri ni onao niega biu na atumia nao niega biu no ni turigite kiheo kingi tuhetwo gia kunyitaniria we are very good managers muthuri no akorwo ari a very good organizer ndake mutumia agakorwo ari a very good manager na ithe tukahota kunyitaniria o management yoyo wotongoria ra turaheo na tukahota kunyita o management wa mucii witu koguo ri ni uri ngiuga kuria athuri maguthurwo mathurwo no atimia matikarorwo tandu matangika undu ati mundu arore haha ati urore na tigana ku ati ucoke ukorwo na concept ingi ati mutimia agirire gukorwo o nyumba Mheshimiwa Alice augire atiriri tugithoma twathomaga both mwana wa kahe na mwana wa kairitu na tukahota guhituka oro undu umwe ona kumwe na kumwokona ona wakaheli akiri wakairitu yakiri atia ni ahitukire makiria kwa wangekorwo nginya cukuru twathomaga githomoro kimwe ona utongoria-ini na gutongoria nginya ni gutongoria bunge na guthie makambuni manene twagiriire o kurorwa na ritho riu tondu o goko twahitukaga rimwe no kona ni ugicindire mwana uyu ungi noguo ona corporations kana bunge ungihota kuruta wira na njira njega.